Tuhete thabari twerekeire muhuro wa kaunti ya Murang'a imwe kwa imwe kinyagia gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga na ugemu na ururu uyu wa macani ma migunda minoru uronania bothi na kuiganira na tugakinya itura ria Gatunguru Gatura mucii gwa Kamau Afuga na haha turamakora we na mutumia wake mari mihango-ini yao ya o muthenya. Family ino ni hindi irarikia macakaya ma mwanake wao Irigithathi Moses Wafuga uria wakuire ciumia 3 hetũku. Ni agire na ndwari na tukihurirwo thimu tukirwo ni atwarwo thibitari irungaire to jamii na agituika ni akoma na gwituika ni cukari no thutha wa thiku ta 2 tukihurirwo thimu tukirwo ni apasi. Ni ndetikirie tondu ihinde maundu megukinya hu ndungi macokia rivathi na family members ni mokire to ni maigua ria kwahanika na makinyonia sympathy utuko ucio na muthenya uyu ungi. Na o ta mutugo gikuo kia na ihenya na njira ta ino kuma murimu wa COVID-19 wanjiriria mwiri ni urathuthurio niguo kumenyeka kana kuri na murimu ungi. Gwituika mwanake ni egwikwo test amenywo kiria kiramurire no hindira gwatuikire ni COVID andu ni mahanire ta metenga. Kindu kiria nyonete gikirito muno na gikamakia ni rugano rwa andu aria maguhiriirie muno age nginya ni a family ona macakaya macio nitukoretwo na ihinda iritu to ni kuri andu maraumaga na njira mo marenda guka gucakaya makerwo ihe kuu tiga guthii gutireka atia gutirathio. Miario no ya andu a family na a itura igituika ruo iguru ria ruo kuri family no iria ikoretwo igithutukanio thengia ya gukorwo ona merigite kuonana na mwanake ucio wao mwaka muthiru. Gwa ikorwo kwina uritu tondu mundu uria gukaga gu sympathize nawe okaga agagutigira kanyamu ithanduku ni wokugura mwacari ni wonariha ngari ya gukua mundu ni woreka ati maundu maria mekagwo maundu-ini mathiko-ini maria mangiona maya no megwika atia no megwikika no riu haha mundu uria ngiguteithia ri ni agarurirwo njira ni mundu erwo tiga gwika atia tiga guthii. Ona muhunjia mwenyewe ni atwirire na kanua kanene atiriri ni ndireritwo imenyerere ndugathi kundu kuu ni COVID kundu kuriku no riu ta muhunjia ndangihotire kuruta wira ucio augire riu kuu gwi COVID ri nikuo ngwenda muno. Ona itate iria tuthia ni njuge ni ndihotete gukorwo ngithii ngoretwo ndirio haha mucii. Mundu kana onka na kindu kana age guka na kindu kumuona tu akukwire kiugo pole kiugo kiu ni kiratuma ngoro yaku igwe na hinya no gikorwo ati uri ungikwira pole acokerio njira undu ucio ni ugukurituhira muno makiria ukona we no atuika nduri na mwene gutiri mundu urenda ona mwaranirie nake gutiri ona nduka-ini ni ukuigua andu matirenda gukwenderia. Andu macokire kuyumiria na uingi hindi ya mathiko. Family ino ikiuga no iciririe kiria giatumire meyumirie na mathiko-ini macio kwarutirwo watho gutikahurwo mbica undu uria family ino yakeneire. Na muthenya wa mathiko ni njuge andu ni mokite kwa uingi ona ingi mokite kuona uria mundu akorwo na thikagwo no kuringana na mbica iria monire tutionire andu aria mathikaga andu a corona tuonire athikwo ni anake aitu. Maugire mbica ri ni kuri andu maroya magacikia ini mana igaikio na njira tagiriire riu nikio giatumire hekete mbica ni ingiendire no riu kuringana na riboti icio cia uria ira mbica icio itarathi wega ri ni ukuigua wiganeire tondu riu ungikorwo mundu egukinyia ndumiriri kuri mundu ucio ungi iria itari njega ri hatire bata. Muthutukanio uyu utigite kironda kinene ngoro-ini ya family ino. Ithuĩ twaikaraga ona aria tugikonainie nao tondu aria matukuhiriirie muno nio mokaga gutuikaria magitumiriria tugakiumba gukihoya Ngai agitukinyirie muthenya wa muthia. Na ninguona mundu andugamia ndina ngari yakwa ndimukue ngakirigwo tondu ni uraremetwo ni guka tunyitaniriri na no ni ndina ngari na nikuo kura na COVID riu guthii atia no tondu ikwenda kwirihiria ni ndire mundu ndironia thina na ndingetikira. Undu uria ungi very interesting
mwanake wakwa arari na miaka 38 na nĩ arahotete Ngai akamuteithia akorwo na ciana cigana 4 na nĩ ũndũ wa gũkua gũkũ akuire na ihenya ri andũ ake mathimwo matirarĩ na thĩna othe mutumia ti mũrwaru nginya kana gaka kanini ti arwaru ucio nĩguo ndũrangenia tondũ nĩ ndĩramenya very soon and soon ne ciana icio cia mwanake ũcio wakwa nĩ gũikarĩra gĩtĩ gĩa ithe wao. Na ihoya rĩao nĩ atĩ mũndũ amenye gũtirĩ wĩtagia gĩkuũ na kageri karĩa wagera mũndũ waya gũkagererwo nako karĩ gathũngũthie na gagaitĩkĩrĩrio. Ũhoro ũyũ andũ magerie mathomithio tondũ gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ gera hana nĩgetha ũkone mũtino nĩ gũka ũkaga no ũmũthĩ no ũkorwo wĩ gwakwa na rũciũ ũkorwo wĩ kwao wĩ gwaku rĩu rĩ ũrĩa ũnjĩkĩte rĩ ingĩgwĩka guo rĩ nĩnguona handũ hagatingĩthiĩ wega hĩndĩ ciothe mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agĩa na ũritũ endaga mũndũ ũngĩ wa kũmũnyitĩrĩra no ti wa kũmũthinĩkania na kanitha nĩ ĩmwe ya gũthomithia andũ ũhoro wa gũthinĩkania mũndũ hĩndĩ ĩrĩa nake ena thĩna. Ongoro nĩ andũ a media kana ongoro nĩ thirikari ĩmenye njĩra ĩrĩa kũgera ĩgerie kwendiũkĩtie andũ imenye gũtirĩ mũhĩrĩga kana family ya gũkuĩrwo na kũrĩ family ĩtegwĩka atĩa ĩtakuagĩrwo. Mũtugo na mũikĩrĩre wa ũmũndũ wathĩrĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakuĩrwo nĩ mũndũ waku wa hakuhĩ nĩguo ũbataraga kĩande gĩa kũrĩrĩra hamwe na kũũmĩrĩrio nĩ andũ aku a hakuhĩ, andũ a family o hamwe na andũ a itũũra. No kumana na mũhuhu ũrĩa ũratambio wa mũrimũ wa COVID-19 guoya nĩ ũharũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩndĩ na ũguo gĩgatiganĩria family igĩcakaya na ũguo gũciongerera kĩeha igũrũ rĩa kĩeha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ itũũra rĩa Gatũngũrũ Gatũra Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.